Nake Kiugo aarĩ Ngai, nake Kiugo Rĩrĩ itũ kiugo kĩa muoyo, tabarĩra ya mwanya ũkĩreherwo nĩ ndungata cia Ngai nyamũre na ĩgaitĩrĩrio maguta o mũthenya wa kiumia thaa 2 cia rũcinĩ kinya thaa 3 cia rũcinĩ mũtambo-inĩ wa Pacific Waves Television. Kĩambĩrĩria-inĩ Kiugo aarĩ kuo, nake Kiugo aarĩ Ngai, nake Kiugo aatũire o harĩ Ngai. Kiugo kĩa muoyo, ndũkahĩtũkagwo nĩ tabarĩra ĩno. Washington, Seattle, nĩ ngatho kũrĩ Ngai na ma marĩtwa makwa nĩ Reverend Anthony Thwaita. Nĩ niĩ ndĩramũrehera kiugo kĩa muoyo mũthenya wa ũmũthĩ kuma kanitha wa CFF Kent 1209 Kent, na Ngai amũrathime nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ. Nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwarĩria kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa kũmenya Ngai wega. Ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno, kumjua Mungu vizuri ama kumjua Mungu ipasavyo. Bwana apewe sifa. Reke tũhoe nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai, na no ũshare ndũmĩrĩri ĩno kũrĩ mũndũ ũrĩa ũngĩenda tũrathimwo twĩ hamwe. Na nĩ thengiũ mũno, Ngai akũrathime. Mwathani, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mahinda maya tuoka mbere yaku na tuoka metha-inĩ yaku nĩgetha ũtwarĩrie kũhĩtũkĩra kiugo gĩaku. Mwathani, kĩ muoyo na nĩ kĩrutaga wĩra. Ndagũcokeria ngatho ona nĩ tondũ wa mũthikĩrĩria ũrĩa wetĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ, nĩgetha Jehova tũmenye uge waku Ngai ihinda rĩrĩ mũthamaki twĩ narĩo. Nĩ twakũnenehia na twagũtĩĩa, twaria wega waku na ũtugi waku mũingĩ. Nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru twahoya na twacokia ngatho, amen. Amina. Ngwenda tũthiĩ maandĩko-inĩ matheru thĩinĩ wa Jeremia 9 na mũhari wa 23. Nĩ ngwaria maũndũ matiganĩte ũhoro wa kũmenya Ngai wega. Number one, kũmenya Ngai na njĩra ya kũmenya mũgambo wake. Ngai witũ nĩ aragia na nĩ wega kũmenya kũigua mũgambo wake na njĩra ĩrĩa ahũthagĩra akĩarĩria andũ ake. In fact, kiugo nĩ kĩaragia thĩinĩ wa Ayubu 33 na wa mũhari wa 14 atĩ Ngai nĩ aragia na njĩra ĩmwe na ĩngĩ, although andũ matihotaga kũigua na ihenya, na njĩra ya cioneki, na njĩra ya iroto, nĩgetha agarũre mũndũ meciria make na nĩgetha mũndũ ndakagwe irima-inĩ, kana nĩgetha amũteithie kũmenya wendo wake na kwaga kũhingia purpose yake. Mũndũ ta mũndũ no ahingie purpose ya Ngai. Ũndũ ũngĩ wa kũmenya Ngai nĩ kũmenya Ngai na rĩtwa rĩake, knowing him in his name. Na ũndũ ũngĩ wa kũmenya Ngai nĩ kũmenya Ngai na mĩgendere yake. Amen. Katika kitabu cha Nahum, Biblia inasema his ways is in the whirlwind. Kũmenya Ngai tũcĩra tũrĩa ageraga na njĩra iria ageragĩria andũ ake. Ũndũ ũngĩ wa kũmenya Ngai nĩ kũmenya Ngai na njĩra ya kũmũtĩithia kana kũmwambararia kana gũka mbere yake. Ũngĩũka mbere yake na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ ngoro ĩrĩkũ arenda? Amen. Kiugo kĩa Ngai kiugaga we magongona marĩa mamũkenagia nĩ ngoro hehenjeku. Nĩkĩ gĩkenagia Ngai? Nĩ ũndũ ũngĩ wa kũmenya Ngai nĩ kũmenya Ngai wendo wake nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. What is God's will for you? Amen. Ngai nĩ agũtũrathima. Na thĩinĩ wa Jeremia rĩ, kiugo kĩa Ngai kĩraria ũhoro wa mũndũ ndakanegathe nĩ tondũ wa ũndũ ũrĩkũ ũngĩ ona ũrĩkũ tiga kũmenya Ngai kuo gwiki. Kiugo gĩkauga, Mwathani ekuga atĩrĩrĩ, andũ arĩa ogĩ matigetĩe nĩ ũndũ wa ũgĩ wao, arĩa marĩ hinya matigetĩe nĩ ũndũ wa hinya wao, ona arĩa itonga matigetĩe nĩ tondũ wa ũtonga wao. Maũndũ macio magwetwo nĩ maũndũ marĩa matĩĩku mũno mũhuro wa riũa. Ũhoro wa ũgĩ, nĩ tũĩ ũhoro wa mũthamaki wĩtagwo Suleiman. Ahetwo ũgĩ nĩ Ngai, ũgĩ mũnene, ũgĩ wa magegania, na ũrĩa Ngai amũteithirie kũhĩtũkĩra ũgĩ ũcio amũhete. Na ũgĩ, rĩrĩa twaigua ũhoro wa mũndũ mũgĩ, nĩ tuonaga mawĩko ma ũgĩ ũcio na mũndũ ũcio agatambũrĩkana. Ona andũ arĩa manatambũrĩkana thĩ ng'ima nĩ andũ amwe manakorwo na ũgĩ mũingĩ mũno. No kiugo gĩkauga mũndũ ndakerahe nĩ tondũ wa ũgĩ ũcio wake. Ũndũ wa kerĩ nĩ hinya, power. Amen. Gũkorwo wĩna hinya, andũ arĩa influence, famous, ũndũ wa ũnene wa na itĩo cia gũkũ thĩ. Kiugo kĩa Ngai gĩkaria gĩkoiga ona ũndũ ũcio ndũgatũme wĩgathe nĩguo. Ũndũ wa gatatũ, itonga, ũhoro wa ũtonga. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩ aspire gũkorwo na ũtonga na kũgĩa na indo nyingĩ. Ona nĩ twaragia ũhoro wa andũ arĩa atongu mũno thĩinĩ wa thĩ na makaristwo. Na maũndũ marĩa makoragwo namo na magetigĩrwo mũno nĩ andũ. No kiugo kĩa Ngai kĩraria gĩkoiga ona mũndũ ndakegathe nĩ tondũ wa gũkorwo arĩ mũtongu mũno. Na nĩ wega gũkorwo na ũtonga kana kũgĩa na indo, no maũndũ macio ithuĩ twĩ mũhuro wa riũa tuona ta me manene rĩ, kiugo kĩa Ngai kĩambĩrĩria na gũtwĩra Mwathani arauga mũndũ ndakerahe nĩ tondũ wamo. Ĩndĩ rĩ, nĩkĩ kĩngĩtũma wĩrahe? Nĩ ũndũ ndĩrenda kwaria ũhoro waguo, kũmenya Ngai wega, knowing God. Amen. Kiugo kĩa Ngai gĩkauga mũndũ angĩenda gwĩtĩa rĩ, another kiugo gĩa kwĩgatha nĩ gwĩtĩa, pride, to boast in. Amen. Kujifuna ama kujisifu. Kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ, mũndũ angĩenda gwĩtĩa nĩ etĩe nĩ ũrĩa anjũĩ na ũrĩa tumanĩrĩtie ngoro. Mahinda maya nĩ ngwenda gũkwarĩria harĩ ũrĩ ũhoro wa kũdesire kũmenya Ngai, kũmenya mĩthiĩre ya Ngai, kũmenya ũrĩa Ngai aragia, kũmenya nĩkĩ gĩkenagia Ngai, na kũmenya nginya ngoro ĩrĩa Ngai endaga. Rĩtwa rĩa Ngai wa matu nĩrĩoneneha atĩ nĩ ũndũ nĩ ũcio nĩ amenye mũndũ o wothe angĩenda gwĩtĩĩa rĩ, nĩ etĩe nĩ tondũ nĩ anjũĩ na nĩ tumĩranĩtie ngoro. Mũthenya wa ũmũthĩ we mũthikĩrĩrie, nĩ ũĩ Ngai wega, nĩ ũmũĩ na marĩtwa make. Ũngĩrwara rĩ, nĩ ũĩ ũngĩmwĩta na rĩtwa rĩrĩkũ? Jehova Rafa, Ngai mũkũhonia. Ekorwo nĩ ũrenda provision rĩ, nĩ ũĩ ũngĩmwĩta atĩa? Jehova Jire, your provider. Angĩkorwo wĩ mbara-inĩ rĩ, ũngĩmwĩta atĩa? Bwana Mungu wa majeshi, Jehova Sabaothi. Angĩkorwo nĩ ũrabatara thayũ, etagwo atĩa? Nĩ Jehova Shalom, Mungu wa amani yako. Na ũguo kũmũmenya kũu rĩ, nĩ pride ya ya ĩrĩa ĩngĩtũma wĩrahe nayo, nĩ ũndũ ũrĩa ũngĩtũma ũkene mũno nĩguo kũmenya Ngai na kumĩrania ngoro nake. Maandĩko magathiĩ na mbere kuga, tondũ niĩ Mwathani njĩkaga maũndũ ma ũtugi, ngatuanĩra na kĩhooto, na ngarũgamĩrĩra maũndũ ma ũthingu gũkũ thĩ, maũndũ macio nĩmo mangenagia. Niĩ nĩ Mwathani, nĩ niĩ ndoiga ũguo. Macio nĩmo maũndũ marĩa Ngai akenagio nĩmo, just to do justice, maũndũ ma ũthingu na loving kindness na ũtugi. Maũndũ macio nĩmo Ngai atambũraga. Tũkiuga kiugo gĩkĩ rĩ, he hĩndĩ Ngai aragĩria ciana cia Isiraeli akĩmera nginya nyamũ iria irĩithagio nĩ andũ rĩ, ta maka nĩ iciũĩ ũhoro wa mũcirĩithia. Akĩaria ũhoro wa bunda, nĩ ũĩ harĩa arĩagĩra. Ona twanarĩithia ng'ombe, ũngĩkorwo wĩ mũrĩithi wa ng'ombe na ũkoretwo nacio mũno, nĩ imenyaga ũrĩa ũciĩtaga ha kũrĩra, ona rĩrĩa ũramĩkama kana rĩrĩa ũrabatara attention ya nyamũ ĩyo. No kiuga andũ akwa matirũmbũyagia ũhoro wakwa, matinjũĩ, niĩ no ndĩrirĩrie na nĩ ihoya rĩakwa ũngĩkorwo harĩ ũndũ ũngĩgarũra mũtũrĩre waku na ũikare ũrĩa Ngai arenda, nĩ kũmenya Ngai wega na kũmũmenya nginya na rĩtwa rĩake. Thĩinĩ wa Isaia, nĩ ngwenda tũthome kiugo kĩu thĩinĩ wa Isaia. Amen. Isaia 1. Jina la Bwana lipewe sifa. Na mstari wa 3. Isaia 1 na mstari wa 3. Biblia inasema, nitasoma na Kiingereza. Isaia 1:3. The Bible says, the ox knows its owner. Hiyo ni Mungu anaongea na watu wake Israeli. The donkey its master's crib. Amen. But my people, watu wangu, oh hallelujah, Israel do not know, my people do not understand. Watu wangu hawajui, watu wangu hawafahamu. Andũ akwa matiũĩ. The ass inajua mahala pake pa kukulia. Mwanapunda anajua the owner, lakini watu wangu hawanijui, hawanifahamu. Ũhoro wa kũmenya Ngai nĩ gũtwarana nake. Na he hĩndĩ ĩmwe Ngai aririe na Musa ndungata yake. Amen. Thĩinĩ wa Exodus 6, no nyende tũthome ciugo icio ciĩ thĩinĩ wa Thama 6, na Ngai nĩ egũtũrathima. Ngai akĩaria na ndungata yake Musa. Hallelujah. Exodus chapter 6. Jina la Bwana lipewe sifa. Exodus 6. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, tondũ Musa nĩ atwaranĩte na Ngai Na akerirĩria kũmũmenya wega. Amen. No nake Ngai akĩarĩria Musa akĩmwĩra, nĩ menyithanirie kwĩ Abraham na marĩtwa make. Ũndũ wa mbere ndĩrenda kwaria nĩ ũhoro wa kũmenya Ngai na rĩtwa rĩake na hinya ũrĩa wĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩake. No akĩmwĩra rĩrĩ, niĩ ngũkumĩrĩra na njĩra ĩngĩ, ũmenye na rĩtwa rĩngĩ, tiga ũrĩa ndaumĩrĩire Ibrahimu, Isaka ona Jakubu. Amen. Ũguo Mwathani nĩ endaga andũ magĩtwarana nake magĩe na njĩra ya kũmenyana nake. It is his desire for us to know him so that we might walk with him with understanding. Twina ume, u, u, twina ufahamu. Biblia inasema hivi, the Lord said to Moses, now you will see what I will do to Pharaoh because of my mighty hand, he will let them go. Because of my mighty hand, he will drive them out of this country. God also said to Moses, kisha Mungu akamwambia Musa, I am the Lord. I appear to Abraham, to Isaac, and to Jacob as God Almighty. Amen. Nilitokea kwake Musa kama Mungu, the God Almighty, but my name Lord, I did not make myself fully known to them. I also established my covenant with them to give them the land of Canaan where they resided as foreigners. Moreover, I have heard the groaning of the Israelites whom the Egyptians are enslaving, and I have remembered my covenant. Ũguo Mwathani araria na Musa akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ndaumĩrĩire Abraham na Isaka na Jakubu as God Almighty, Jehovah El Shaddai, Ngai mwene hinya. No rĩtwa rĩakwa Mwathani ndiamenyekanire, ndiemenyithanirie nake. Amen. Ũguo Ngai endaga kuonia Musa, nĩ ndĩrenda wone ũthiũ wa ũngĩ wakwa, especially because ndĩrenda gũgũtũma Misiri kũrĩa nguonania hinya wakwa na ũhoti wakwa mũnene. In fact, hau rũgongo arauga, I will show my mighty hand when I drive you out of that country. Na tunajua vile alitenda kwa Misri, katika nchi ya Misri, matendo yake ya nguvu mpaka bahari ya Shamu ilionekana. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ũguo rĩ, kiugo kĩa Ngai kiugaga thĩinĩ wa Psalms 9:10 atĩ arĩa moĩ rĩtwa rĩake nĩ marĩmwĩhokaga. Rĩrĩa twamenya Ngai na rĩtwa rĩake, haha Mwathani arauga you shall know, you shall know me. Nĩ ũkũmenya as I am the Lord, as I walk with you with the signs and wonders in the Egypt, in Egypt. And the Egyptians shall know. Onao nĩ makamenya niĩ nĩ niĩ Ngai. Ũguo Ngai akĩra Musa, nĩ tondũ wa rĩtwa rĩu rĩakwa nĩ ngamenyekana kũrĩ andũ a bũrũri wa Misiri. Ona inyuĩ nĩ mũkamenya. Na no ndĩrirĩrie ona ithuĩ ta kanitha wa Mwathani na ta andũ a Ngai twendete Ngai. Let us desire to know him in his name, na rĩtwa rĩake. Amen. His name is the name above all the names. And that name also is a strong tower. Kiugo kĩa Ngai kiuga nĩ mũthiringo mwambatu na igũrũ harĩa mũndũ mũthingu ateng'eraga akarema gũkinyĩrĩka. In fact, thĩinĩ wa Psalms 91 arĩtie akauga atĩrĩrĩ, nĩ ngahonokia mũndũ ũcio ũĩ rĩtwa rĩakwa. Ningetaka tusome hiyo. Amina. Nitamuokoa huyo mtu kwa sababu analijua jina langu. Amen. Nĩ ũndũ wa bata kũmenya rĩtwa rĩa Mwathani, kũmenya hinya ũrĩa wĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩake, kũmenya ũhoti ũrĩa wĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩake. Amen. Na kũmenya ũhonokanio ũrĩa ũkoragwo wĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩu rĩake. Nĩkĩo akiumĩrĩra andũ arĩa aumagĩrĩra a tene, ndungata cia Ngai atheru a tene. Gideon amumĩrĩra harĩa amumĩrĩire mũgandi-inĩ. Gideon amenye na njĩra ĩngĩ akiuga nĩ Jehovah Shalom, the Lord my peace. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Onawe wĩrirĩrie kũmenya Ngai na rĩtwa rĩake. Amen. Rĩtwa rĩa Ngai rĩroneneha. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, verse 14 of Psalms 91, because he loves me, saith the Lord, I will rescue him. Tondũ nĩ anyendete, nĩ ngamũhonokia. I will protect him, for he acknowledges my name. Hallelujah. Nĩ tondũ wa kũ acknowledge rĩtwa rĩakwa, niĩ nĩ ngamũgitĩra. I will protect him. Jina la Bwana lipewe sifa. He will call upon me and I will answer him. I will be with him in trouble. I will deliver him and honor him, and with long life will I satisfy him and show him my salvation. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe wa kũmenyana na Ngai. Kiugo kĩa Ngai gĩkauga, because he acknowledges me, my name, I will protect him. Nĩ kwenda tũthome kiugo gĩ thĩinĩ wa Ayubu tũigue pia njĩra ĩngĩ ya kũmenyana na Ngai na ũtonga ũrĩa ũkoragwo na kũmenyana na Ngai. Na njĩra ya magegania. Amen. Wakati tumemjua Mungu na tumejua mapito yake, faida inayopatikana katika jambo hilo. Jina la Bwana lipewe sifa. Thĩinĩ wa Ayubu 22. Amen. Ndũmĩrĩri ya ũmũthĩ nĩ kũmenyana na Ngai wega. Amen. Mũndũ angĩmenyana na mũndũ wega, relationship kana ũrĩa ũrirĩtaga na mũndũ ũcio ti ũrĩa ũrirĩtaga na andũ othe. Nĩ gũkoragwo na closeness, nĩ gũkoragwo na nginya kũhithũrĩria mũndũ ũcio mũmenyanĩte wega nake thiri ciaku, maũndũ ũtangĩra mũndũ o wothe, mũndũ ũcio nĩ ũhotaga kũmwĩra. Amen. In fact, Proverbs 25 verse 14 and verse 5, to 15, kiugo kĩa Ngai kiugaga thiri cia Ngai ikoragwo na nĩ andũ arĩa mamwĩtigĩrĩte, kwa sababu rĩrĩa wamenya Ngai wega nĩ ũhotaga kũmwĩtigĩra tondũ nĩ ũĩ length, nĩ ũĩ ũritũ na ũriku wake. Amen. Na nĩ tondũ wa ũndũ ũcio rĩ, wamwĩtigĩra, kiugo kĩa Ngai gĩkauga thĩinĩ wa Proverbs 25 14 and 15, thiri ciake Ngai akareka ũcimenye. Nĩkĩo arauga thĩinĩ wa Genesis 18 rĩrĩa acerete kwa Abraham, when Abraham was seeing them off, akiuga, "Shall I hide?" Nĩ ngũhitha? Je, nifiche jambo ambalo naenda kufanya kwake Abraham? Maana ninamjua. Ũguo nĩguo Mwathani augire. Augire onake, ona niĩ nĩ ndĩmũĩ atĩ maũndũ marĩa ndĩmũkinyagĩria rĩ, nĩ agakinyĩria njiarwa ciake. Na Ngai akĩ he thiri ciake cia ũndũ ũrĩa warĩ mbere, even upon Sodom, akĩreka Abrahamu amenye. Rĩrĩa twamenyana na Ngai wega, nĩ atũmenyithagia thiri ciake. Rĩtwa rĩa Ngai rĩroneneha. Thĩinĩ wa Ayubu 22 nĩho ngwenda tũthiĩ. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga, Ayubu 22, wĩmenyithanie na Ngai wega, ũndũ ũcio noguo ũngĩkũrehera thayũ. Verse 21 ĩrauga atĩrĩrĩ, Ayubu 22 verse 21, "Ayubu, wĩiguithanie na Ngai, tiga kũmuona tarĩ thũ. Weka ũguo rĩ, nĩ egũkũrathima. Amũkĩra mataro marĩa arakũhe na ũige ciugo ciake ngoro-inĩ yaku." Ngai nĩ arĩ instruction, nĩ arĩ command. Amen. Nĩ arĩ ũndũ ũrĩa endaga twĩke. Angĩkorwo nĩ ũkwenda kũmenyana na Ngai, no nginya ũtuĩke wa kũigua maũndũ marĩa arakwĩra. Mũthenya ũrĩa Ngai erire Abraham thĩinĩ wa Genesis 22, "Ũkĩra ũthiĩ ũrute your only son as a sacrifice," kiugo kĩa Ngai kiugaga Abraham tondũ nĩ amenyete Ngai wega, na nĩ tondũ wa kũmenya Ngai wega, arĩ mwathĩki mbere ya Ngai na nĩ etĩkĩtie Ngai. Amen. Na nĩ tondũ wa nginya gwĩtĩkia Ngai kũu, Ngai nĩkĩo amũrathimaga, na nĩkĩo Ngai arĩ mũrata wa hakuhĩ na Abraham. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga Abraham rũcinĩ rũrũ rũngĩ akĩroka gũkĩra tene, tondũ nĩ amenya no amwarĩrie, nĩ amenya kiugo gĩake nĩ gĩkinyanĩru. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Kiugo gĩake kĩna muoyo. Akĩroka gwathĩka na gũkĩra tene. Amen. Na rĩrĩa akinyire, onire kĩrĩma after the 3 days journey kĩrĩ o haraihu, Mount Moriah, na agĩkinya nginya harĩa arĩ arutĩre mwana igongona, na makĩgĩa na kũgiana na Isaac. Isaac akiuga, "Nĩ ndĩrona ngũ, nĩ ndĩrona kahiũ, but where is the lamb for the sacrifice?" Akĩaria na njĩra a prophetic way, "The Lord will provide." Ngai nĩ akũheana ndũrũme ya igongona. Akĩaria in a prophetic way about Christ who would later be the lamb for the sacrifice. Na rĩrĩa akinyire na agĩtĩkĩra gwĩka ũrĩa Ngai endaga, rĩrĩa oete rũhiũ, mũraika akĩmumĩrĩra akĩmwĩra, "Abraham, leo now I know nĩ tondũ ndũna withhold your only son, in blessing I will bless you and in multiplication I will multiply you." Na akĩrwo ehũgũre, kwĩhũgũra akĩona a lamb tied to the thicket, akĩrwo amĩohore, and it was sacrificed instead of his son. Amen. The Bible says in the book of Hebrews atĩ Abraham nĩ etĩkĩtie atĩ ona angĩruta mwana wake, God was able to raise him from the dead, nĩ tondũ nĩ oyaine na Ngai wega. Kiugo kĩa Ngai gĩkauga wamenyana na Ngai wega, nĩ ũkũhota kũigua uge wake na kũiga ciugo ciake ngoro-inĩ yaku. Thĩinĩ wa 23 gĩkauga, "Cokerera Mwene Hinya Wothe wĩnyihĩtie, na ũtigane na ũru wothe ũrĩa wĩkagwo gwaku mũciĩ. Ikia thahabu yaku kũraya nawe, te thahabu yaku ĩrĩa thaka mũno o ta ũrĩa ũngĩte ngomongo." Reke mwene hinya wothe atuĩke thahabu yaku. Wĩmenyana na Ngai wega, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩa goro mũno kana kĩa bata gũkĩra we Ngai ũcio. Gĩũke Ngai kĩrauga ũikie thahabu yaku thĩ, lay your gold, and the gold of Ophir, ta ngomongo wĩige thĩ. Amen. Nĩ tondũ nĩ wamenyana na Ngai, ũreke Jehova atuĩke betha yaku ĩrĩa ya goro. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Maandĩko magathiĩ na mbere kuga weka ũguo rĩ, ũrĩikaraga wĩhokete o mwene hinya wothe, nake atuĩke gĩthima gĩa gĩkeno gĩaku. Wamũhoya nĩ arĩgũcokagĩria, nawe nĩ ũrĩhingagia mĩhĩtwa ĩrĩa wĩhĩtĩte. Rĩngĩ nĩ twĩhĩtaga mĩhĩtwa ta ũrĩa Hana ehĩtĩte atĩ Ngai wahe kana nĩ ngakũrehera, nĩ ngagũcokeria. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga wĩtuĩke mwĩhokeku kũhingia mĩhĩtwa yaku. Arabu kiugo kĩa Ngai gĩgĩthiĩ na mbere kuga mũhari wa 28, nĩ ũrĩgacagĩra maũndũ-inĩ mothe marĩa ũrĩkaga. Amen. Mjue Mungu vyema. In fact, ya Kiingereza inasema acquaint yourself therefore with God and be at peace and good shall come. Njĩra ĩyo noyo ya gũkũrehera thayũ. Maandĩko makauga atĩ nawe kĩrĩa gĩothe ũrĩkaga maũndũ-inĩ maku mothe marĩa ũrĩkaga nĩ ũrĩgacagĩra. No ũtangĩenda ũgacĩru, amina, ũndũ-inĩ ũcio wothe wĩnaguo, no ũtangĩenda ũgacĩru mũtũrĩre-inĩ wake, thiri nĩ kũmenyana na Ngai wega, na ũtheri-rĩ nĩ ũrĩmũrĩkagĩra njĩra yaku. The light shall shine upon your path. Ona rĩrĩa kwahana ta kwĩ nduma bũrũri mũgima kana thĩ ĩno, tondũ matukũ nĩ maritũ maya, ti matukũ marĩa ma tene, nĩ matukũ mena maũndũ maingĩ marĩa tũtonete mbere ĩyo. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga harĩ we ũtheri nĩ ũrĩmũkagĩra, nĩ ũrĩmũrĩkagĩra njĩra yaku. In fact, thĩinĩ wa Thaburi he mwandĩki wandĩkire akiuga atĩrĩrĩ, kũrĩ arĩa ehokeku, kũrĩ the upright, there shall arise a light in the darkness. Ona gatagatĩ-inĩ ka nduma no ũrĩkoragwo na ũtheri. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Haleluya. Na 29, Ngai nĩ anyihagia arĩa etĩi na akahonokia arĩa enyihia. Nĩ egũkũhonokia akorwo ũtarĩ na mahĩtia, na akorwo maũndũ marĩa wĩkaga matirĩ ũcuke. Amen. Kũmenyana na Ngai njĩra ĩyo noyo ĩngĩkũrehera thayũ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩroneneha. Na rĩrĩa twamenyana na Ngai rĩ, nĩ tũhotaga gũtwarana nake na njĩra ya wĩhokeku. Amen. Nĩ tũhotaga gũtwarana nake na njĩra ya kwĩnyihia, tondũ nĩ ngũgwetete hau kabere magongona ma Ngai nĩ ngoro hehenjeku na ndumbereku. Thĩinĩ wa Daniel 11 and verse 32, ingĩkuhĩrĩria kũrĩkia, kiugo kĩa Ngai kiugaga andũ arĩa moĩ Ngai wao wega nĩ makagĩa na hinya na meke maũndũ ma ũcamba. Twahoteka maũndũ marĩa wanenda gwĩka maũndũ manene, kũrabatara tu level ĩno ya gũtwarana na kũmenyana na Ngai wega, Ngai agũkĩrie gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Daudi arĩ famous ti tondũ wa kĩndũ kĩngĩ, arĩ wa hakuhĩ mũno na Ngai na nĩ oaine na Ngai wega na nĩ endete Ngai, and he was a worshipper. In fact, thĩinĩ wa Psalm 16 verse 8 arauga nĩ njigĩte Ngai mbere yakwa hĩndĩ ciothe, na nĩ tondũ e guoko-inĩ gwakwa kwa ũrĩo rĩ, niĩ ndingĩenyenyeka. I have praised the Lord always before me, and because he is at my right hand, I shall not be moved. Na ciugo icio igacokerwo thĩinĩ wa Act atĩ ndonire Ngai e wa mwena wakwa mahinda mothe, na nĩkĩo itangĩenyenyeka. Reke Ngai ũgĩe na kũmenyana nake mahinda maya tũrĩ, na mũtũrĩre waku nĩ ũgũcenjia. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ngai witũ nĩ wa magegania mũno. In fact, ugaga ona e mũnene. Amen. Ningemaliza na hiyo, we ndarĩ mũndũ airaga. Ũngĩtĩkĩra kũmenyana nake katika hiyo level uko, nĩ agũgũtĩithia. Nĩ oĩ kuoya arĩa enyihia, nĩ oĩ kuoya arĩa hehenjeku ngoro. He is a lifter. Amen. Na thĩinĩ wa Acts 10:34, Peter akiuga rĩrĩa onire Cornelius ũrĩa mwathani amumĩrĩra na njĩra nene, arora Cornelius augire atĩrĩrĩ, ti itherũ ĩ tondũ Cornelius nĩ areherwo ndũmĩrĩri ya ũhonokanio wa Ngai, augire ti itherũ nĩ ndona Ngai witũ ndatĩagĩra andũ maũthĩ, no thĩinĩ wa ndũrĩrĩ ciothe mũndũ ũrĩa ũmwĩtigagĩra na ageka maũndũ ma ũthingu nĩ etĩkĩrĩkaga nĩwe. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Amen. Ndĩrarĩkia na ciugo cia Ayubu 36 and verse 5, nĩgetha ngũmĩrĩrie ngwĩre wamenyana na Ngai o harĩa ũrĩ, ũrĩa mũtũrĩre waku ũhana, Ngai nĩ agũkũhe kĩambĩrĩria kĩerũ. Arauga thĩinĩ wa Isaiah 43:18, "Forget ye former things and the things of the old, for I will do a new thing." Nĩ agũtũma nginya kũgĩe na ithima werũ-inĩ. Atĩrĩrĩ, Ngai arĩ na hinya, Ngai arĩ hinya. Ĩyo nĩ Ayubu 36 and verse 5. Na ndarĩ mũndũ airaga, ningĩ ndarĩ ũndũ atamenyaga. Oh, hallelujah. Behold, God is mighty and despises no one. Mũndũ wa thĩ no akũire. Amen. Andũ anyu no makũire. No Ngai one mũnene ũguo. Ngai witũ ndarĩ mũndũ airaga. Amen. Nĩ ngwenda kũhoya nawe. No kũhoteke ũndũ wa mbere wa bata mũno mũtũrĩre-inĩ waku nĩgetha ũmenyane na Ngai nĩ gwĩtĩkĩra kumbũra Jesu ta mũhonokia wa ngoro yaku. Rĩngĩ wĩ hau nĩ ũraigua niĩ ihinda harĩa nginyĩte nĩ ngwenda kũneana I wanna surrender my life to Christ. Kĩu nĩ kĩama kĩa mbere kĩa magegania mũno mũtũrĩre-inĩ waku. Naweza kukuongoza hivyo kukiri na kutubu dhambi zako mbele za Bwana. No nyende uge thutha wakwa na weka ũguo nĩ ũkũhonoka. Alafu wethe kanitha ũhunjagia Ngai nama na roho ũtuĩke wa kũgĩa na ngwatanĩro ya hakuhĩ na Ngai. Ũthome kiugo kĩa Ngai ũreke gĩgũtongorie, ũhoe ũtuĩke mũhoi na ũthiĩ na mĩthiĩre ya ũthingu. Rekei tũhoe. Uga Mwathani, nĩ ndoka mbere yaku, ndarehe mũtũrĩre waku, ndekera mehia wakwa mbere yaku, njohera mehia makwa, ndua kĩũmbe kĩerũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhonokanio waku. Nĩ wega Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku nĩ ndahoya ndacokia ngatho. Amen. Reke ngũhoere we mũthikĩrĩria wa ũmũthĩ ũhoro-inĩ wa ndũmĩrĩri ĩyo ndakũhe wa kũmenyana na Ngai, na Ngai agũteithie wĩrirĩrie kũmũmenya makĩria. Amen. Paulo arauga I know whom I believed and I'm persuaded that he is able. Amen. 2 Timothy 1 and 2. Paulo nĩ amũmenyete wega ona wĩrirĩrie kũmenyana na Ngai. Amen. Mwathani nĩ ndagũcokeria ngatho na ndakũnenehia nĩ wega nĩ mũthikĩria wothe ũrĩa waigua ndũmĩrĩri ĩno Jehova ya ũhoro wa kũmenyana nawe nĩgetha tũhote gũtwara nawe na njĩra ya wĩhokeku ona kwĩnyihia Ngai. Ndahoya mũthamaki he mũndũ rĩngĩ ũkoretwo akĩenda ngwatanĩro yake ya hakuhĩ nawe. Mũteithie Mwathani, mũhotithie Ngai witũ, mũkinyũkithie kinya rĩu rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru. Na kũngĩkorwo kũrĩ ũndũ ũmũrigagĩrĩria, kũngĩkorwo kũrĩ mehia mamũritũhagĩra, kũngĩkorwo kũrĩ kĩndũ kĩmũhĩngĩcaga Mwathani, nĩgetha ngĩe ngwatanĩro ya hakuhĩ nawe, nĩ ndahoya ũndũ ũcio ũhotwo rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani, angĩkorwo he mũndũ mũrwaru ũthikĩrĩirie ihinda rĩrĩ, reke one you are Jehovah Rapha, the Lord that healeth us. Ũtũmaga kiugo gĩaku Ngai gĩkahonania. Ndaria kũhona igũrũ rĩa mũndũ ũcio. Angĩkorwo he mũndũ wĩna ibataro rĩmũtindĩkĩte mũno Mwathani, arahoya wĩyonanie nake. Mwathani onekana ibataro-inĩ rĩu nĩgetha akũmenye wĩ Ngai ũrĩa ũheanaga. Jehovah Jireh, God our provider. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku twana twacokia ngatho. Amen. Ngai amũrathime na amũtuge. Tũmwendete mũno. I minister at CFF Ken 1209 Central Avenue gũkũ Washington, na karibu sana ikiwa uko area, tunakupenda. Ibada yetu huwa zinaanza saa 5 kamili every Sunday. Bwana awabariki. Amen. Muthikiriria na muroreri wa Pacific Waves Television, ndakũgeithia na mũthenya wa mũthĩ ndoka gũcera gũkũ gwa Champions Real Estate kũrĩa tũgũcemania na mũtumia wĩtagwo Grace Wamwere na nĩwe ũkoragwo e CEO, na ndoka nĩguo mũthikĩrĩria na mwĩroreri tũhote gũtarwo na kwĩrwo ũrĩa tũngĩhota kwĩgwatĩra nyũmba gũkũ mwena wa America. Champions Real Estate Company nĩ kambuni ĩrĩ gatũ bũrũri-inĩ wa Amerika harĩ wendia wa nyũmba ciakĩtwo na mwakĩre wa kĩrĩu. Nĩ makũhete mweke waku we mũikari wa Amerika kwĩgĩra na nyũmba yaku kĩũmbe. Kĩariwa Prestige nĩ acerete kambuni-inĩ ĩno akagĩa na ũmenyo mũingĩ wĩgiĩ wendia wa nyũmba na nĩwe ũharĩrĩirie riboti ĩno. Madam Grace Wamwere, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno ya Champions Real Estate, akoretwo wĩra-inĩ ũyũ kwa makĩria ma mĩaka 18 na kwoguo arĩ na ũũgĩ mũingĩ na ũtaaramu wa kĩrathi kĩa igũrũ harĩ wendia wa nyũmba Amerika. Amu ũngĩrora imwe cia nyũmba iria arendia nĩ kĩrorerwa, nĩ irĩ na mwakĩre na mũcoro wa kũgucĩrĩria maitho. Nĩ ndutangĩte for a very long time. O ũrĩa njugire hau kĩambĩrĩria-inĩ, kambuni ĩno ĩkoretwo gũkũ for 20 years. I've been